Arĩa mahutĩtio mũno nĩ watho ũyũ wa gũthama nĩ aikari a itũũra rĩa Kathumoni rĩrĩa rĩikarĩire mũgũnda-inĩ ũrĩa ũbataire gũcokio kũrĩ kambuni ĩno ya maĩ ya Tarda. Maugĩte nĩ maiguithanĩirie na kambuni ĩno mbere ya mathamĩire gũkũ na magĩtĩkĩrio kũhanda mĩtĩ na gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩko kĩrathiĩ maĩ-inĩ ma ndemu ĩno. Kuna ile mapu ya TRDA. Sasa ndiye tunashangaa kutoka kwa mapu ya TRDA huku kwingine waliingilia wali kiaje, na vile waliingilia ni kama ni tu wachukue mchanga na alafu tukue na nchi yetu ama turudishiwe, lakini kutoka siku hiyo wanasema ni kwao na watatufukuza. Mamangu hajasoma, ajui mambo ya ati vile iliandikwa. Sasa mimi naambiwa huku kumenunuliwa, huku ni kwa Taranda, lakini mimi sijui. Aingĩ arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mĩgũnda magũrire na marauga nĩ makoretwo magĩkĩrĩra kũrĩũkĩria na njĩra ya gwaka thukuru ona thibitarĩ. Nilizaliwa nikajipata hapa, nimepata wazazi wangu hapa na kila kitu nafanya hapa, hata biashara naendelea hapa. Tunang'ang'ana na maisha mahala hapa na hatuna mahali pengine pa kwenda. Na nĩguo mehere mĩgũnda-inĩ ĩno, maugĩte thirikari no ĩmetheire mĩgũnda ĩngĩ kũrĩa megũthamĩra. Kwaga ũguo, aingĩ nĩ arĩa magũtigwo heho-inĩ nĩ tondũ matirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ. Kwa sababu sisi tunaitwa squatter. Hii squatter ikitolewa hapa inapelekwa wapi? Kama tutapatiwa kichaka kingine tuende, tutasema ni sawa, lakini kama hakuna kichaka tutakaa pale pale. Tulipata notice ambayo hata ieleweki. Tunaambiwa notice tulipewa ili tuondoke kutoka kwa kichaka, lakini ukweli ni kuwa penye iliandikwa hata tuioni ikiwa sahihi, ni kama ilitengenezwa na ofisi fulani ndiye wakunja watufukuse. Kambuni ĩno ya Tarda ĩkoretwo ĩkĩgeria gũcokia mĩgũnda ya ndemu ĩrĩa yegwatĩirwo nĩ mũingĩ, kũrĩa aikari a icigo imwe kaunti-inĩ ya Machakos na Kitui makoretwo makĩregana na watho wa kũmarutũrũra mĩgũnda-inĩ ĩyo notithi-inĩ iria ciaheanĩtwo o mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.